Thutha wa ndeto iria ikoretwo ikĩnyagio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ciĩgiĩ Karangũ wa Mũraya, gũkĩrĩkana atĩ Karangũ nĩarĩte mbeca cia mũrwaru ũrĩa wakorirwo akĩhotithĩrio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mũtabania wa ndeto ici e Pastor Salome, kũrĩa athiĩte na mbere na kuga atĩ Karangũ wa Mũraya, nĩakorirwo akĩmũ block thutha wa gũkorwo akĩmũcaria gwa kahinda karaya. Thutha wa Teresia Njeri na ũrĩa ũrakorwo akĩgwetwo thĩiniĩ wa scandal ĩno gũkorwo akĩona ndeto icio, nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria na agagĩkorwo akĩaria. Mwĩroreri wakwa ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra video ĩyo haha, na ningĩ ũgũkorwo ngĩcokereria ngwĩre ũrĩa Karangũ akiugĩte. Hello everyone. Hello, happy new year. I'm Teresia and happy new year haijakuwa mzuri kwangu juu kuna mtu amenikwaza mahali na Blessed Salome ulikuja kunitembelea like any other friends na ukanipata nikiwa hali mbaya sana, nikiwa na uchungu, nikiwa mgonjwa na all along sijui mbona una tag Karangu na Karangu Muraya amenishikilia from 2023 to till date. Last year 2025 I was at the edge of my deathbed, karibu nikufe, na alikuja na akanishikilia. Even though sikuenda India ni kwa sababu nilisimamisha mimi mwenyewe matibabu na I don't know mbona unasema nitafute na hiyo video yako imekuwa ikicirculate. I have no issue with Karangu Muraya na siwezi sahau mahali amenisaidia. Pesa natumia, dawa nanunua, anything I'm doing is because of the help ya kunichangishia. Amekuwa akinichangishia, amekuwa akinipeleka hospitali usiku, usiku, mchana, trying to make me feel better. Isaac, please, mmeniona through my journey. Kina Triple mmeniona. I don't know why you are tarnishing jina ya Karangu and my name. Me, I'm so genuine and hakuna any cent Karangu ashainitisha. Anatumianga hadi pesa zake because the medicine I'm using, they are very expensive. I'm not fit to fly to India since I'm on palliative care. So please, Blessed Salome, if you have an issue, kindly, kindly. Nimefanya hii video very late na I'm not even feeling well. Kama kuna issue, tafadhali talk to me, talk to Karangu and let me know where the issue is. Mr. Karangu, I have no issue with you na usichoke na mimi, na pia watu msiwahi choka na mimi. Happy New Year na ninawapenda. Thank you. Thutha wa Karangũ wa Mũraya kuona ndeto ĩyo ya kĩeha mũno kũrĩa Njeri arĩkĩtie kwĩyumĩria ena kĩeha kĩingĩ, rĩu Karangũ wa Mũraya nĩonete ndegũkira rĩngĩ na agagĩkorwo agĩtũmĩra ndũmĩrĩri hiũ kũrĩ Pastor Salome. Karangũ wa Mũraya akĩendekithia ongorwo hena gathĩna o gothe agĩkorwo akĩcario na njĩra ya privacy. Rĩu Karangũ andĩkĩte na gũkiuga, "Salome, please, if you have any personal issue with me, please wait for me. Soon I will be back and you know you can find me easily. This year we are focusing and it's quite unfortunate to see you dragging an innocent sick person on your false prophecies. It's sad." Akathiĩ na mbere na kuga, "Please heal the heart of Teresia Njeri by telling her you are just seeking for attentions. Hugs, Njeri hugs." Na agagĩkorwo akiuga arata a Njeri magĩkorwo makĩmũcerera. Rĩu thutha wa Pastor Salome kuona ndũmĩrĩri ĩyo agĩkorwo agĩtũmĩrwo nĩ Karangũ wa Mũraya kũrĩa aragĩkorwo akĩrwo ahoe mũhera gwĩ Njeri kuona mũtumia ũcio nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno na ena ruo rũingĩ rwa mwĩrĩ. Pastor Salome nĩ arĩtie na kuga, Yes, praise God. Njĩtagwo Pastor Blessed na ndacoka rĩngĩ haha nĩ tondũ wa story ya Njeri na Karangu. Na niĩ he ũndũ ũmwe njugaga, niĩ ndirĩ guoya na njaragia ma na njugaga kĩrĩa njĩrĩtwo. Njeri, mũthenya ũrĩa ndĩratũmire recording ĩrĩa, ngĩrwo atĩrĩrĩ, na hiyo ni kitu nimekaa nayo almost a month ngĩgeria gwĩciria ũrĩa ngwĩka, tondũ for sure ona mũndũ angĩkorwo agwĩkĩte ũru atĩa, mũndũ nĩ aroraga kawega kanini karĩa ekĩtwo. At least nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ wetĩkĩrire kũhingũrĩra ngoro, and I even recorded the call na ũkĩmũhe story, no ndikuga ndikuga, ulimwambia story kĩrĩa kĩrĩa mwahĩtanĩirie na Karangu. Na I think thutha wa gũtũma message ĩyo, tondũ niĩ ndiatũmirwo kũrĩ we, ndatũmirwo gwĩ Karangu, na niliamua mimi sitaitafuta Karangu and I will never, ndikamwetha. Na niĩ ndiũĩ kũinamĩrĩra mũndũ, so ndikamwetha. Na kuma rĩrĩa Karangu ndakwandĩkĩire message, ngwĩraga rĩa mbere rĩrĩa ndokire gũkũrehera ndũmĩrĩri, nĩ ndonire ta wararia, of which maũndũ no magĩkĩkire. Ngĩkwandĩkĩra message rĩa kerĩ mbara yanyu yaku ĩtanaumĩra, nikakwambia unitafute au kunitafuta, ngĩmenya niĩ ũkaigua rĩngĩ ngwarĩirie. So ũrĩa mũndũmi nĩwe tu mũnene wakwa, maya mangĩ na maũndũ kwanza marĩa ndĩragerire last year maratũmire nduĩke sahii nimekuwa mi hata sijui kama kuna kitu naweza fanya thaa ici. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ, ndiũĩ. Guoya wakwa mũnene no kũhĩtania na Ngai kana kũranwo na Ngai. Anything else in the world, maũndũ macio mothe nĩ ma tũhũ. Ngwenda o Ngai. Teresia, ndagũthaitha, ndagũthaitha, niĩ ndigũka gũkwĩra njĩrĩtwo nĩ ũkũhona, ta ũrĩa ndaugire. Nĩ ndaugire ũrĩa nderirwo ũhoro wa Njerũ Thiga, and I said it atĩ ngwĩciria ona matiathiĩte ngiuga ũhoro ũcio, tondũ mũthenya ũrĩa marutire riboti, the following day, that's when nderirwo nĩ tondũ wa ngoro yake na kwenda Ngai, Ngai nĩ ekũmũiguĩra tha na nĩ ekũmuonera kĩhoto gĩa gũtũra. Ndigũka kũhenania atĩ Teresia njĩrĩtwo nĩ ũkũhona. Na ngwĩciria ona rĩrĩa ndarĩ kũu, onakorwo hĩndĩ ĩyo warĩ na ruo, tũtingĩahotire kwaria. Mwarĩ na sister yaku, ndigwĩciria he handũ sister yaku aiguire ngĩmwĩra nderwo nĩ ũkũhona. Ndamwĩrire twĩtĩkie, tondũ niĩ nĩ nyonete Ngai akĩhonia na gũtirĩ mũrimũ Ngai atangĩhonia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akwendete mũno, Njeri, na wĩ mwĩtĩkia. But ũyũ nĩ ũndũ ngũkũhoya, no ũkore kau nĩ kaũndũ kanini mũno gakuohete, kanini mũno, na gũtirĩ rĩu andũ nĩ monaga ta ndĩ mũkĩgu, tondũ niĩ ndĩ mũrekanĩri. Me, I know how to forgive, I know how to forgive. Tena ndĩrohagĩra na ngariganĩrwo. Ndĩrona ũndũ ũcio rĩ, they always took advantage of it. Ndĩrauga atĩ nĩngũcoka kuohera, no ndirĩriganagĩrwo na ndigacokia kara rĩngĩ harĩa ndarũmĩirwo, tondũ gũcokia kara nĩ kũnyonetie ruo. Me, I hate hypocrisy. Maybe Njeri ndiguĩte na ndigũkĩiguĩte nĩ warĩtie. Ah, ndiũĩ, ndiguĩte, na nĩkĩo ndahingire comment nĩgetha ndikone andũ mararuma Karangũ kana hihi magĩkũrume. That's why Ndahingire comment tondũ ndiabataraga mawoni ma andũ nĩ haha ĩno rĩ nĩ ĩkinyagia ndũmĩrĩri ona ndaga gũkinyĩra gũkinyĩra rĩ nilikuwa najua tu kuna blogger tu atachukua ama kuna mtu atasikia na ambie Karangũ ama but niĩ njugaga ũũ ona angĩkorwo hihi ga story kau ndĩraheirwo nĩ kama rĩ na gũkorwo nĩguo kwarĩ rĩ angĩkorwo mirioni ĩyo ĩmwe ndona kana mirioni icio 10 ndona ndingĩonire tiga nĩ mũndũ ũyũ rĩ ona hangĩthiĩ kaũndũ kana hathiĩ ndambura ndambura gatagatĩ ka ũndũ ũcio rĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa nyonire through rĩtwa rĩake tondũ andũ arĩa mateithĩkĩte nĩ ũndũ ũmwe ngenagĩra nĩ Ngai. Ngai ndahana andũ a thĩ. Mũthuri ũcio no akorwo e mũru mũno no nĩ njũĩ ũũ nĩ kũrĩ mũndũ wainĩte rĩithori akauga atĩrĩrĩ onakorwo hihi I don't know onakorwo hihi anaturithia mũndũ ũngĩ ngoro na mbeca nĩ ngoma mbeca nĩ ngoma mbeca money is devil na nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhingĩra mũndũ ũhinga na rekei ndĩmwĩre Njeri na Karangũ na Karangũ wathiĩ kwĩ Njeri tondũ wathiĩ kũrĩ we nĩ agũthitangire na agĩgũthitanga na ruo ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire hĩndĩ ĩyo kĩhoto kĩhũthĩke gĩa gũkuonia ruo na andũ angĩ nĩ oru andũ angĩ nĩ oru andũ angĩ nĩ anabii angĩ nĩ arogi na angĩ nĩ aragũri na matiĩũĩ na mũndũ wothe wĩna maguta ma ũnabii ma ũragũri kana mogo when mangĩ ota any word nĩ ihingaga ciangĩ nĩ iteng'eraga mũno ta cia Elisha ciangĩ nĩ ciĩkururagia koguo ĩ ndũĩ mũndũ ũcio ũragiana nake na niĩ nĩkĩo njugaga ũũ niĩ ndikaria ndwagĩra mbara ciakwa hitho-inĩ ndikae kwaria maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie marute wĩra nyambie kwĩrwo ũndũ nyambie gwĩtwo mũragani nyambĩrĩrie kwĩrwo atĩa tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai arĩhagĩria na ihenya mũno na kwĩ andũ angĩ ti Ngai ũmarĩhagĩria no nĩ ageki na nĩ arogi na nĩ koguo ĩ mũndũ ũcio mũragiana nake whether nĩ mũhoro kana ti mũhonoku tige kũgiana tondũ ndũĩ nũ kwĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku no ena maguta ma ũnabii kwĩ mũhonoki no nĩ mũrogi so kiugo kĩrĩa aria wĩra wake nĩ wa kũhehenja Elija na Elisha ũmenye marĩ oru mũno matũire moraganaga na ciugo cia tũnua twao ti hinya mahũthagĩra mahũthagĩra authority kuna watu ambao huwa wanatumia authority but not power koguo ndũĩ mũndũ ũcio nũ Karangũ I have come again gũkwĩra ndiũĩ kana nĩ ũthiĩte kwĩ Njeri kana ndũthiĩte no rĩrĩ niĩ njugaga atĩ niĩ ndirũmagĩrĩra maũndũ ma social media mũno by the way mi sitakai kujua niĩ ona mbara yakwa ndiamenyaga ndaiguaga na andũ me I don't listen ndithikagĩrĩria niĩ njugaga nyendaga gũthikĩrĩria igũrũ I don't listen what people say njugaga ũrĩ igũrũ rĩa njĩra na ngeterera igũrũ igũrũ rĩnjarĩrie I hate mucene nĩ thũire maũndũ ndiendaga njuga atĩ as long as ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩ sawa as long as I'm innocent ũguo marauga nĩ mauge reke ndwarane na Ngai na Ngai angĩkanjĩra nĩ ũhĩtĩirie no ndare ngĩthiĩ magũrũ Ngai angĩkanjĩra nĩ ũhĩtĩirie ng'ania no ndare ngĩthiĩ magũrũ ngĩthiĩ kũmwetha njethe ũiguano nake tondũ wanaiguana wanetha ũiguano na mũndũ Ngai nĩ ehagĩrĩra ndakũrĩhagĩria koguo nĩ kũrĩ ciugo Njeri aririe ena ruo rũnene mũno ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mathiaga na mbere na huyo msichana niliambiwa ulikuwa umempeleka India na ningĩokire hithe marĩtwa but I said sitaficha majina nigetha ũndũ ũyũ ũkorwo wĩ direct Njeri tondũ nĩ ũĩ na nĩ ũĩ ngoro yaku na ũriku wa ngoro yaku Karangũ nĩ wĩũĩ na nĩ ũĩ ngoro yaku na nĩ ũriku wa ngoro yaku akorwo nĩ mwĩ he handũ mwakuruhanire no mumĩre mbere ya andũ mũhenanie atĩ there is nothing like that na inyuĩ ndamwĩra ũũ angĩkorwo nĩ Jehova Ngai ũndũmĩte sawa Karangũ thiĩ mwethe ũiguano na Njeri mũikare thĩ Njeri Karangũ ũguo nyitĩte Karangũ nĩ tondũ wa wega ũrĩa agwĩkire nĩ kũrĩ ũndũ ũkuohete aria na Karangũ nĩ ũkuohoka Karangũ mbara ĩno yaku itu rĩrĩ rĩothe rĩa ũru caitani akoretwo akĩhũthĩra thitango ya Njeri tondũ anarĩrĩra Ngai na ruo because of you ona tiga arĩa angĩ tondũ nĩ andũ aingĩ kwĩna angĩ marĩrĩte marĩrĩte kwĩna angĩ marĩtie kwĩ andũ manakũigĩrĩra kwĩ angĩ mana